Rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria harĩ waki wa reri ya kĩrĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri nĩatheretie atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩng'etheire mĩgũnda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩĩrĩkĩtie gũtuithanio. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa nduka moja arĩ hamwe na honge iria iranyita itemi harĩ waki ũyũ, kũrĩa nĩ hamwe na kambuni ya China, kambuni ya Kenya Railway na maabitha a thirikari, Swazuri augĩte mĩtaratara yothe nĩĩrĩkĩtie kwarĩrwo. We have not reached anywhere where we were told people are against SGR projects. So this is good for us. It means already we are on a platform that has no litigation. We have no disputes in advance, and that's why the reason why we are coming in advance. We have also found that most of the landowners here have titles. Ningĩ Swazuri augĩte waki wa reri ĩno ndũrĩ na ngucanio nyingĩ ta iria ciagũmĩire waki wa reri ya kuma Mombasa gũka Nairobi, ũndũ ũrĩa ũkũhanyũkia mĩtaratara ya waki ũcio, kũrĩa oigĩte laini ya Suswa nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka. A lot of progress has been made in the construction of the tunnel. The longest tunnel on this line is about 4.5 kilometers, and it is already underway. Then we have two other tunnels, and I think the longest bridge will be about here. Mwena-inĩ wake Arthur Abude na ũrĩa nĩ commissioner wa sub-county ya Narok ya irathĩro nĩorĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũrutithania wĩra na thirikari kuona nĩ magũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Ngwatanĩro ya NASA ĩkoretwo ĩkiuga mũgũnda ũrĩa reri ĩtanyĩtwo kũgerera nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha gatagatĩ ka andũ kĩũmbe na rũrĩrĩ rwa Ukabi, ũndũ ũrĩa Swazuri arĩkĩtie gũtheria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.